Ngatho cia mwanya mwiroreri tugucokerie ngatho niwe wiroragira video ici citu na nie nguhoyaga na gitio angikorwo urirorera video citu na nduri ra subscribe ngakuhoya subscribe na uhinye notification bell nigetha tuki-upload video ugakorwo wi wa mbere na kwirorera na nginya guku mwena wa Facebook guku twi live mugakorwo mugitufollow na nginya mwena wa TikTok nitucokagia ngatho muno ni support iria muthiaga na mbere na gutuonia na wendo ucio munene na muthenya wa muthi tucerete guku guku ni Nairobi County guku ni Nairobi gwitagwo Kamulu na tukite o ringi nitukoretwo tukimurehera rugano rwa Rispa ni kairitu gaka urakiona haha kairitu gaka ni karwaru na gakoretwo gakirigitwo murimu wa cancer kuria recommendiro ni ndagitari makorwo magithi mwena wa India no bia ni cikoretwo cikirehe thina na nikio tukaga tukamurehera nitumupostire mbica cia Rispa muno tukimuhoya uteithio andu a wendi mwega mukorwo mukinyitirire kairitu gaka gabati gukorwo ge cukuru thaici ke form 4 na taugo urakiona gatikire cukuru ni undu wa kuhinyiririo ni mwiri na tauga tugicere tondu Sunday imwe igire hituku ni mari na igongona hari mwena wa Blue Spring igongona ria gwika harambe ya gucangithiria Rispa nigetha akorwo agithie India na igongona riu twamureheire guku na tukimupostira mbica igongona ritakinyanire wega gutiari na andu na nikio twagiuka tucere nigetha tukorwo tukiaria na mami wa Rispa atwire hihi nginya arata ake kai makorirwo meko no mbere da tukwamba tumunyite ugeni atugeithie arabu matwire makoretwo mahana atia karibu nam ndamugeithia muno amari kwandikagwo masi wa gicua kimutho guku ni gitu na nindamukaribisha. Thank you very much. Na tukile na Rispa salimia watu. Habari zenu, niwasalimia sana na mtakuwa kabisa. Thank you very much. Mama Rispa, tuguthi kwanza direct igongona ria Sunday. Ni Sunday riu igire hituku. Twari na igongona kuri mwena wa Blue Spring. Na igongona riu nitwaniriire ha by the way na tukoretwo tugishare posters cia Rispa tatwire igongona riu uria ria haririirio na uria ria kihanikire na matanya taringi maria wagitanyite kana twagitanyite makorwo tukorwo tukiona mbia cia kurigita Rispa hihi wathire atia ni gwathia ku kana ngurikiria ku ni kaundu kanjikirire ihoru muno tondu ni ndetanire no arasa manjirire bange harambe mona station ya Rispa arasa kwa nio manjirie tuhingure group ya WhatsApp na twike harambe na makimithondekera muthenya ni last Friday but one tikagie tondu ona enyewe matioki ni andu aingi ni aria manjiraga ni ngoka ni ngakunyitirira hari kwanja mundu okire guku mucii akinjira ni akanyitirira ni ngoka ngurehere kina ona korwo ngakuhe 200 kana 150 hari mubunge ngakurehera wa guku gwitu na gakuhe kindu kina ni ndimenyaga ni atia gwathire na mbere tondu ona muthi ni ngeragia gwiciria ni kii gwathire kete ndire ndanyitirira andu ni nyitiriire andu na njira nene muno na ndiye nikindi yakwa yakinya ni ndagire kuona ngiambirie kuona nduma ngiambirie nginya guconoka ngiciria kana nyume igongona-ini njure ndaikũrũka hau thĩ mũitu ũrĩa twarĩ nake rĩ tondũ mũitu wĩtagwo Jane nĩ anyũmĩrĩirie mũno ona ngiuma nĩonire nĩ ndĩrenda kũra tondũ ndendaga nginya thiĩ hau nyone njethe ngari ĩkũnginya hau kĩara-inĩ njoke njĩte mũthuri na ciana ndĩmere nĩtũcoke mũciĩ handũ ha gĩconoko nĩndaconokire mũno nĩ ndĩ arata aingĩ arĩa ona thaa ici ndĩrona ndiũĩ kana nĩ gũkĩheni maranjĩra twĩhingũre ngurubu ĩngĩ ageka harambĩ ĩngĩ ndiamonire muthenya ucio mwana wakwa twi hau igongona-inĩ nĩambĩrĩirie nginya kũrĩo nĩ kĩongo akĩambia gũtuo nĩ kĩongo mũno nginya ngĩmwĩra aikũrũke kũu thĩ nĩ kwaga andũ nĩndakinyire mũico ngĩrigwo rĩu ngwĩka atĩa
tondũ niĩ ndecikaga nĩ mbeca tũkuona kũthiĩ tũtware mwana thibitarĩ. Hau ndambĩrĩirie kũrigwo ona ti andũ mũno mamakĩ no ndarigirwo what next, mwana wakwa nĩ agũkĩhona, na nĩ njĩragwo atĩ kĩhonia kĩa mwana ũyũ no athire India. Ona no ingiuga ũndũ ũcio nĩ wanjĩkĩrire ihoru mũno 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 mũno, nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ ingiraga ũguo, ndirĩ ndacokwo nĩ ũmũndũ wakwa. Ngeragia kwĩĩta mũcemanio ngeyũria tarĩ kĩĩ ndekire andũ aingĩ nginya arĩa hakuhĩ nani mũno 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 nĩ moĩ situation ĩrĩa ngoretwo ngĩthiĩra. Ndimenyaga kana nĩ kũiganania andũ mokire manjigananirie, ngeragia gwĩciria nĩ atĩ mũthenya ũcio kwahanira nyonaga tarĩ iroto. Pole sana. Nĩ ũndũ warĩ na kĩeha by the way mweroreri, niĩ mwenyewe ndarĩ kũu Blue Spring na nĩ ndahũrĩire mama Rispa thimũ kwarĩ kĩndũ hwainĩ na akĩnjĩra Castro niĩ ndĩrenda gũtigana na igongona rĩrĩ nyinũke. Nĩ wanjĩrire angĩkorwo no ũririkane, nĩ wanjĩrire thimũ-inĩ ngĩkwĩra aca ndũkainũke, reke tũke tondũ nĩ twagĩthiĩte nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra live na ngwĩciria arĩa marĩ live nĩ monire igongona rĩu rĩtiarĩ na andũ. Mama Rispa, wehe hinya tondũ Ngai maũndũ mothe Ngai nĩakoragwo akĩmenya na Ngai nĩoĩ gĩtũmi gĩa kũhanĩke ũguo. Andũ aingĩ mũno nĩ moririe tondũ nginya he andũ matarire andũ apart from rĩu arĩa marĩ agũtabania igongona, akũharĩrĩria, amemerekia aya arĩa tũkoretwo tũkĩnyitanĩra nao gũkorwo tũkĩrehe ũhoro ũyũ. Apart from rĩu group ĩyo ĩrĩa njũĩ ndigwĩciria nĩ gwakinyĩte andũ 10. Ngakĩũria atĩrĩrĩ Mama Rispa, bamĩrĩ nginya bamĩrĩ yanyu andũ anyu a bamĩrĩ kaĩ gwagĩthire atĩa kana matiamenyaga kana ndwamamenyithĩtie wĩna harambĩ? Gũtirĩ mũndũ itamenyithirie. My sister mwarĩ na ageni mũthenya ũcio na nĩ andũmĩire mbeca. Pole sana. Pole sana. He mũini wokire Blue Spring mũthenya ũcio wa Sunday na aingĩra mũthenya ũcio wa harambĩ, aingĩra Blue Spring nĩ twarũgamire nake harĩa nja na akĩnjĩra nĩ akũĩ mũno, wanajitĩrĩra nginya ai mũno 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 mũno, na nĩ angweteire andũ ona itangĩenda kũgweta haha kamera-inĩ, na akĩnjĩra angĩkorwo he mũndũ wĩ ngoro ya kũheana nĩwe, wanateithia andũ mũno, wana support andũ. Hihi aini acio wana support, andũ acio wana support, arata acio aku nĩ wamamenyithĩtie kwĩna igongona apart from rĩu ndiũĩ kana gwĩciria nuthu ya Kenya Agĩkũyũ nĩ makĩũĩ nĩ kwarĩ na igongona tondũ nĩ twamemerekirie mũno? Gũtirĩ mũndũ itamenyithĩtie na gũtirĩ mũndũ ũtaheaga hope. Aingĩ manjĩraga kũringana macina wananyitĩrĩra, angĩ makanjĩra wanahera ciana irio nĩ ngoka kũrũgama na Rispa. No harĩ ũndũ ndĩreyũmĩrĩria naguo na ndĩrerirwo nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa ũrekire Rispa biopsy. By the way nĩ tũrathire na twaga ũndũ ũngĩ wa gwĩka, ndĩraugire tũkĩambĩrĩria rĩngĩ gũkũ ndagĩtarĩ ũcio aranjĩrire ndikamake. Nĩ ndathire twĩna ihoru mũno, tũgĩtwara sample Aga Khan, ngĩcemania na ndagĩtarĩ ũmwe mũrata wakwa endagia ndawa, tũkĩra macio ndũkamake. Kũrĩ andũ maraheirwo mũrigo waku nĩ Ngai, amwe mararega gũka kũhingia mbara nyingĩ nĩ citigĩre Ngai. Nĩ ndĩrageria no ta mũndũ rĩmwe ngageria kwĩyũria nĩ ha ndahĩtĩirie mũndũ, tondũ niĩ ona ndacokire kũigua ndagĩka ya mũico nĩ twaimwo live nĩ mũndũ ndanateithia, mũndũ ndanarũgama nake
ngĩmũhoya life yake niĩ ndanjokeirie ũndũ no nĩ ndaiguire nĩ aheana igongona rĩathira niĩ ndecirĩtie rĩrĩ gatagatĩ nĩo ndaiguire nĩ twaimwo ndarigirwo kana ndĩ thĩ ĩno kana karĩ kĩ Ngai arenda kũnyonia atĩ nĩ harambĩ ya gĩkeno ndĩreka ndĩ mbere ya Ngai nĩ ndaiguire ndahinyĩrĩrĩka mũno mũno nĩ ngeretie kwĩyũria ciũria ona rĩmwe ndĩ ũtukũ gatagatĩ nĩ njũkĩraga ngeyũria kũigua rĩngĩ kaĩ ndĩ kĩroto-inĩ no ndaririkana situation ya mwana wakwa ngamaka mũno ngarigwo nĩ kwa kũhũra tũgĩthiaga na mbere mwĩroreri nĩ wega kũririkania nĩ tũkĩte gũkũ kwa Mama Rispa maita matanyihĩire matatũ mana na rũgano rũrĩa atũheire nĩ mendetie indo nyingĩ mũno nginya ngari makĩgeria o kũrigita Rispa na nĩ wega kũririkania namba rĩu namba ya Mama Rispa nginya tuokire tũkĩmĩruga live nginya tũkĩmĩnyita na mũtwe tondũ nĩ tũrakĩenda Mama Rispa akorwo agĩteithĩka no nyende ũheane namba o tũgĩthiaga na mbere nĩgetha mũndũ wĩ hau ta rĩngĩ nĩ ũhutĩtio nĩ rũgano rũrũ rwa Rispa no wĩtie kĩndũ na gĩkorwo gĩgĩteithia handũ hanene mũno tondũ bamĩrĩ ĩno ta ici nĩ ĩkinyĩte mũico nĩ macindĩkĩte mũno nĩ ndwari ya Rispa na magakorwo hatirĩ ũndũ ũngĩ mangĩka tiga kũmũrirĩra inyuĩ andũ a wendi mwega mũkorwo mũkĩmateithĩrĩria no heane namba mama. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 74 77 45 0722 74 77 45. Mam nĩ twauma igongona Blue Spring na nĩ mbia cigana twethaga no nyende ũririkanie mwĩroreri arabu ũtwĩre hihi after igongona rĩu rĩ nĩkĩ kĩonekire gĩa kũrigita Rispa mũthenya ũcio igongona twabataraga mbia cigana kana nĩ mbia cigana cirabatarĩka nĩgetha Rispa akorwo agĩthiĩ India na kĩrĩa kĩonekire nĩ kana kĩrĩa tũkoretwo tũkĩona so far na tũmenye tũtigĩtie kĩ twethaga 2.6 so far rĩu twĩna 500 tondũ nocio ciramũĩkithirie baĩbũ ona tũtirĩ tũrarĩkia kũmĩrĩhĩra na nocio cirathiĩ kũmũgĩrĩra ndawa mũthenya wa igongona ndonire kĩndũ harĩ mũndũ mokire kwĩrutĩra na harĩ arata mokire ona makĩheahea kĩndũ mũthenya wa igongona tuonire 200,000 na ũrutĩte expenses kana itarutĩte waruta expenses cigĩtigara ciokire kĩndũ 150. koguo thaa ici mbia iria ta rĩngĩ tũretha thaa ici nĩgetha Rispa akorwo agĩthiĩ India rĩ nĩkĩ na nĩ wega ũtwerethere gĩtũmi kĩa rĩrĩ kũdecide rĩrĩ tondũ nĩ tũkoretwo almost a month kuma rĩrĩa twambirie gũka gũkũ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ta rĩngĩ ona thengia wa ndagĩtarĩ akorwo akĩrecommend tũkorwo tũgĩthiĩ India rĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ta rĩngĩ ũkorwo ũgĩcokereria na mwĩrĩ wa Rispa ũrathiĩ atĩa so far harĩa tũkinyĩte gĩtũmi kĩa decide gũthondekithĩria gũkũ rĩ nĩ tondũ mbeca citinaigana naho harĩa hangĩ gĩtũmi kĩa decide gũthiĩ mũrimũ no gũtamba ũrathiĩ na mbere na gũtamba rĩu ndũkinyĩte-inĩ nĩ ũhutĩtie ciĩga nyingĩ nĩ twaririe na ndagĩtarĩ a India ona thaa ici maranjũria ngarigwo kũmacokeria atĩa ngamera no kwĩbanga ndĩrebanga thiĩ kũrĩa nĩ manjĩraga ti kaũndũ kanene no aheo ndawa cia gũkiria kũu kũhutĩtio na ndawa ya gũtũma tumor ĩyo ĩshrink ya shrink no kũrutwo no thaa ici ndangĩrutwo tondũ nĩ gĩtambatambĩte pole sana mama pole sana mwĩroreri ũyũ nĩ rũgano rwa kĩeha mũno rwa mũirĩtu ũyũ gwĩtwo Rispa mũirĩtu ũyũ ngwĩciria aingĩ nĩ mũmũĩ tũkoretwo tũkĩmũrehera mũno na twacemanirie na Mama Rispa na papa wa Rispa na Rispa
kũndũ twathiaga kuoya preparation cia igongona rĩa Prophet Maina wa OCC, na tũkĩigua rũgano rũu tũkiuga no tũhote no tũĩe nĩgetha ũkorwo ũkĩamũkĩra information ĩno na tũkorwo tũgĩteithĩrĩria kairĩtu gaka. Mam, tondũ nĩtũkoretwo tũgĩka video nyingĩ mũno, nĩ hĩtũkagĩra harĩa comment section. He kĩũria ndĩracemanirie nakĩo na ndĩrauga no nĩngũkũria. He mũndũ araugire atĩ ithuĩ tũkoragwo twĩhokete Ngai na Jesũ na roho. India ndiũĩ andĩkire India mahoyaga ndiũ kana nĩ ng'ombe, makauga nĩkĩ twate mwĩhoko wa Ngai witũ twathiĩ kwĩ Ngai ng'eni. Ũhoro ũcio we ũngĩuga atĩa, ũngĩcokia atĩa atĩ rĩu twatwara mwana kwĩ Ngai ingĩ? Na ngwĩciria nĩ mentality ĩrĩa andũ menayo thaa ici, andũ few of them, twatwara mwana kwĩ Ngai ingĩ twatiganĩria Ngai witũ. Wa mbere Ngai wa mũndũ no ũmwe, Ngai no ũrĩ ũmwe, na ithuĩ twĩhokete Ngai o ũcio wĩ igũrũ. Tũtinathiĩ atĩ kũrĩ Ngai ingĩ acio metĩkĩtie rĩngĩ Ngai ũcio ndiũĩ kũringana na andũ, no ithuĩ Ngai witũ tũmũigĩte ngoro-inĩ itũ. Ithuĩ Ngai tũthiaga nake, ona ũngĩthiĩ handũ harĩ na andũ acio marahoya ng'ombe, ithuĩ Ngai witũ tũrĩ o nake oro hau, na nĩ twendaga gũtũtiganĩria, tondũ ona tũgĩthiĩ na India tũgũthiĩ ona Ngai. Nĩ tuonete nginya atungatĩri aingĩ mathiĩte India na magathondekwo. Wow, thank you very much. And ngwĩciria ũndagĩtarĩ nĩ a professional thing. Hau hatikoragwo na ũhoro wa kana kĩrĩa ta o ndereba atĩ uge rĩu ndũgũkuo nĩ mũndũ ũhoyaga ngoma kana mũndũ ũhoyaga ng'ombe kana mũndũ ũtarĩ wa mũkristo atĩ ngari ĩyo ndĩgũkinya kũrĩa ĩrathiĩ. Ndagĩtarĩ nĩ ta o ndereba ũrĩa ũngĩtwarithia ngari na ĩkinye. You are a professional driver, ũguo mũndũ o wothe ũthomeire ũhoro wa ngari nĩagũkorwo akĩmĩtwarithia. Haya, mam, tũrĩ hau rĩ, hena indo ingĩ mũno by the way ndĩrona kũu comment section makũĩ, andũ makamenya huyu mama tunajua alikuwa tajiri sana na sahi bla bla bla. He andũ maraugire ta rĩngĩ ona no gũkorwo ta rĩngĩ atĩ mwana ti mũrwaru nĩ gũthondekwo kũrathondekwo kaũndũ kau. Mũndũ ta ũcio ũngĩmwĩra atĩa? Atĩ mwana ti mũrwaru? Atĩ mwana ti mũrwaru, ta rĩngĩ nĩ mbia ciagĩte atĩ ũgatuĩka atĩ ta rĩngĩ nĩ gũthũkũma na mwana. He mũndũ ndĩronire, ndĩramenya ta rĩngĩ ũyũ nĩ one of maybe mũndũ mwawaine kana you are one of your enemies, agoka hau akandĩka he hĩndĩ ona twarĩ live gũkũ nĩ ndacemanirie na comment icio. Mũndũ ta ũcio ũngĩmwĩra atĩa? Niĩ no ndĩmũhoeire Ngai amũhe ũũgĩ, tondũ wa mbere ona korwo nĩ gwetha mbeca ndũngĩetha na kiugo mũrimũ, tondũ kĩrĩa wahoya Ngai nokĩo akũheaga, ndũngĩhoya na mũrimũ. Ithuĩ mũrimũ nĩguo ũtũkinyĩtie haha ũũ, ndũngĩetha mbeca na mũrimũ. Nĩ ũrĩa ingĩhota kũmwĩra no Ngai tu. Na nĩ ũru mũno rĩrĩa ta rĩngĩ wanamenya mũndũ kana ũkorwo wĩna differences na mũndũ, ũgakorwo rĩrĩa ũrona akĩhĩtũkĩra thĩna ũgakorwo nĩ gũkũngũĩra ũrakũngũĩra downfall yake, kana ũgoka ũkaria maũndũ negative tondũ mũndũ ũcio mwanahĩtania. Nĩ ũru mũno tondũ thĩna ũrĩa mũndũ ũyũ angĩkorwo enaguo noguo thĩna ũrĩa ũngĩũkora gwaku mũciĩ, noguo thĩna ũngĩnyita mũndũ wothe, because ithuothe tũkoragwo twĩ candidates a ndwari na nginya ona gĩkuũ. Ũmũthĩ ũkoragwo wĩ mũgima, rũciũ ũgakorwo nĩ warwara, gũtirĩ mũndũ ũkoragwo akĩ-invite ndwari. Mam, no nyende ũcokerere namba na waririe eroreri aya aitũ. Nĩ njũĩ nĩ matũ-support-ete arĩa makinyĩrĩirwo nĩ video ĩno, harĩa mũndũ angĩhota o kĩndũ kĩnini kĩu maikagia 50, 20, 100 nĩ cinyitĩrĩire handũ. Ta marĩrie no ũcoke ũmahe namba. Nĩ ngũcokeria mwĩroreri wothe ngatho, we ũnyitĩrĩire na we ũhoyagĩra. Ona ũrĩa waria maũndũ macio no ngũkũhoera Ngai. Wa mbere no ũhoe Ngai. Kaingĩ andũ nĩ meciragia maũndũ negative, na mũndũ ũrĩa wĩciragia maũndũ macio ti thũ ya mũndũ, nĩ ũrĩa wonaga nĩ mũrata waku. Tondũ wa mbere nĩ njũĩ ũrĩa ũrakenerera maũru kana rĩrĩa itarateithĩka rĩngĩ nĩ mũndũ wa hakuhĩ mũno nani, na nĩwe rĩngĩ ũragia maũndũ ta macio.
wa mbere nĩ ngũmũhoera ndakanarwarie kana ndakanakinye haha thĩ. Niĩ nginya thũ ĩrĩa yakwa kana ũũ ndingĩmũhoera akona ũũ agakorwo na mũthenya ta ũyũ. Cokera namba. Namba yakwa nĩ 0722 74 77 45. Cokera rĩngĩ. 0722 74 77 45. Ĩkũruta maciki mũno. Hĩndĩ nĩ watwĩra nĩ mwacokire thibitarĩ na ngwĩciria nĩnjĩmanĩtie na mbica ĩyo. So far Rispa respond atĩa harĩ ũrigitani na hihi we ta mũciari-rĩ hena handũ ũkinyĩte ta rĩngĩ ũkaigua rĩu nĩ ũkuĩte ngoro kana no ũcoke Ngai ũkamenya Ngai no agũgũtũmanĩra na mwana nĩ akũhona? Wa mbere nĩ ũndũ wa ũrĩa ndĩhakĩte Ngai, ndirĩ ndĩrakinya handũ ha gũkua ngoro. No wa mbere niĩ nĩ ndĩrona ũhonio wa mwana wakwa, ona gwakĩmana Ngai nĩ njũĩ no arĩũka. Ngai kũrĩ ũndũ arenda kwĩgocithia naguo, rĩngĩ na rĩngĩ Ngai nĩ agũtiganagĩria nĩgetha akũnengere mwĩhoko ũcio ũrenda kwĩhoka mũndũ mũno-rĩ, Ngai agakwĩra kĩambe wĩhoke. Ngai nĩwe ũgũtũmanagĩra, nĩwe ũgũtũmagĩra andũ arĩa marĩ akũrũ, no akũhũthĩrĩre mũndũ ũmwe. Ta mũthenya ũcio wa igongona nĩ wonire kwahũthĩkire o mũndũ ũmwe akĩhumbahumba thoni na akĩhũrĩra andũ aigana na thimũ, nĩo matũmire, tondũ igongona-inĩ ona itingĩakinyirie 6,000 kana itingĩakinyirie 10,000. Ingĩaumanirie ona gũcoka mũhuko ndĩhe horo na ndĩhe MC, ndirĩ ndĩrakua ngoro. Ngai no agũgũtũmanĩra na nĩ tũrehoka Rispa nĩ egũkorwo akĩhona. Mwĩroreri ta rĩngĩ we nĩ waigua rũgano rũrũ rita rĩa mbere na ũkarigwo Rispa nĩkĩ kũrathiĩ, Rispa anyitĩkire thibitarĩ, rũgano rũu tũtigũcokera, no ngwĩciria nĩ wa connect, nĩ wamenya Rispa nĩ mũrwaru anyitĩkire arĩ o cukuru na mũciari agĩgĩtwo akĩrwo mwana nĩ aringĩka, na magĩthima makĩona gũtirĩ thakame na mũgĩcoka akĩambĩrĩria kũrigitwo na agĩthimwo na gũkĩmenyeka ena cancer, na ĩyo nĩyo akoretwo akĩrigitwo. No tũkĩrĩkĩrĩria, no nyende mũndũ ũgwĩtwo Rispa atwarĩrie. Rispa, hapa kuna watu wamekuwa kufuatilia, naweza uwaongeleshe, najua wanakuona. Talk to them tukimalizia. Talk to them in your own words. Kwa Masters kutoka hiyo siku ya mwanamke, sababu mama nilikuwa kupigia simu sana, hadi anaambia pia ongea na mimi, kwa simu anasema ataleta ndio watu wakubwa kwa mwisho umepona. Sasa nimekuandikia mimi hivi hiyo siku, sio nilikuwa nimeenda hapo nikisema hivyo ndo Mungu ukuja, nimeenda kuomba na nikisema kile yenye amenisaidia kwa kosa kwenda huko ya tuone mtu yeyote kwanza. Mama ananiambia watafika, sasa hivi leo ni Sunday, watafika. Mimi nikasema basi tupatie time. Siku ndio imefika, naona bado watu wako leo. Hiyo siku hadi nilimwona kitu sana, kwa sababu watu wenye wako na simu wanakuja hadi wenye angeaje mama ya Harambee hawakuja. Make two SPV kwa hiyo tunaita kwa Harambee. Ni kitu ilianza kunima tu hapo instead, hapo nika rejection, watu walinireject sana. Rejection nyingine the experience hadi sikuamini, hadi wale wenye wako close sana na mama, hadi wenye mama niwasaidia sana. Nakumbuka before mashida zikue, watu wanakuja huku hivi, walikuwa wanakuja na cheka na mama, walikuwa kuja na kaka jadi mmoja hivi mpaka. Na nimekuwa nikijiuliza sana, ni mkweli nililaniwa ama ni nini? Hii kitu sio normal. Jadi family member hakuna yeyote wausema tu itapona, basi hiyo na yeyote ndio kuja kuniona. Ni mmoja tu alikuja tu hiyo siku ya Harambee, but nimemthank sana.
Ujalaniwa Rispa, kila kitu inafanyikana na sababu na Mungu atakuja na utapona, si ndio? Yana namba ya mama kwa mtu anaweza taka kusupport na hata hiyo nje utaenda na Mungu atasaidia. Namba ya mama 0722747745. 0722747745. Natoa masi kimoja. Roreri ni wakigua rugano rwa Rispa, ni rugano nie ona hindi ya Harambee ni ndamakire tondu ndaigirire holi iyo na gwiciria ona mama Rispa ni njue ni wanyonire no ona tukionanire ngithie tondu riu ona ndaremirwo nginya gukwariria muthenya ucio ni undu wa situation uria ndonire ihana o ngithie nyinamite ngoro muno na ndamupostire mbica icio mwena wa Facebook no tugakihoka Ngai ati ondo gwikikaga na gitumi na Rispa ni akuhona na mbia cia kumurigita ni cikuoneka na maundu macio mothe tugukorwo tukinengera Ngai. Koguo angikorwo we wi hau no wende gu support family ino no wende guikia support yaku namba ci hau screen-ini icio namba twaheo uthira namba iyo tuika wa kirathimo kuri mwana uyu ndakaneurie ringi ati kwani nimelaniwa ndakanaikare uguo one ni atiganeirio ithuĩ ni ithuĩ tubati kumunyitirira na tumuhe mwihoko ati ni agucokereria cukuru na akorwo agithoma ta ciana iria ingĩ. Mwiroreri tukurikiriria hau na nie ngucokerie ngatho ni wewe rorera video ino kinya hau yakinya na nguhoya uringi angikorwo urerorera mwena wa YouTube ukorwo ugisubscribe, angikorwo wi mwena wa Facebook ukorwo ukifollow page iyo urerorera video iyo tondu ni video nyingi muno twikagira hau na tugakorwo tukinyitirira family ta ici. Koguo ukorwo make sure ni watufollow nginya TikTok utufollow kuu guothe. Tumana mundu gwitwo DPP kuma kuria gwa Kikuyu Star, tumana mundu gwitwo Shiro wa Kihoreri kuma kuria gwa Kihoreri Update, tumana mundu gwitwo Kish wa Muthoni kuma kuria gwa Kish Media na Mureri TV, tumana mundu gwitwo Chuma Moto kuma kuria gwa Chuma Moto TV, tumana mundu gwitwo Wamboi Media Hub kuma kuria kwa Wamboi Media Hub, tumana mundu gwitwo Mobi kuma kuria kwa Mombi TV na nginya tumana mundu gwitwo DM na Pastor Jimmy uria akoragwo akihurana muno na murimu uyu wa cancer. Tukomba turikiririe hau mwiroreri ngucokerie ngatho kinya ihinda riu ringi. Bye bye. Ni Getotimo Castro ni ngatho.